Dashakuitire mehaka Ponombo de tore moyo Hinya wage shokage aku Negwatoki nyetieha Tidero ebenaza Ponombo de tore moyo Nevike temage Get
Agoshwa rege nitukwanjia githomo gitu gia keri muthenya wa 2nd April 2023 twi a new parish Membley parish. Are we happy for that? Tukianjia githomo twanjie tukenete na tugoce Ngai ni undu wa gukinyaniria mahoya maitu. Rekei tuhoe. Mwathani nituoka mbere yaku tugikwira nwagiriire na tugikwira gutiri Ngai ungi tawe. Ni thengio ni kiheo kia muoyo kiria urokire gutuhe Mwathani watwarahura Mwathani to ni turakomire turi aingi no ti aingi mokirire Mwathani no ithuĩ tikwagirira mbere yaku Baba no ni tha ciaku thiini wa muturire-ini witu nikio turakwira nwagiriire na wi mwagiriru Baba. Ona tugithii kwanjia githomo kio muthi Mwathani turathime Mwathani tuhingure ngoro citu cia ngoro kiria utuhariirie Mwathani gituike gwa guturathima na tukiuma guku tume turi andu tofauti kianjanie na ithuĩ gitagati-ini ona urikanirie na ithuĩ na twahoya ũguo twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũruguo Jesu Kristo twahoya. Tukwanjia githomo gitu kĩa ũmũthĩ na rwĩmbo rwa namba 452. Hey,
tonyerai ihingo ciake mwina ngatho muingire nja-inĩ ciake mukimũgocaga na rwĩmbo. Tonyerai thingo ciake mwina ngatho muingire njĩra-inĩ ciake mukimũgocaga na rwĩmbo. Praise and worship team. Mwathani agocwo. Hallelujah. Hurire Ngai ruhi.
Shangilia Yesu ametenda maajabu. Niekete maundu manene aya moko makura iguru uyikure kanwa gaku mwere mwathani ndoka kurehe ngatho ciakwa ndoka gukwira we Ngai munene ndoka gukwira we ndio tũraga muoyo mwathani nĩtwacokia ngatho nĩtwakwambararia we Ngai mwega we Ngai mutheru gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe nĩwĩhokekete mĩtũrĩre-inĩ itũ tigane wokoretwo ũrĩ mwena witũ rĩ thũikĩre gũtũmeria tũrĩ o muoyo nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father, Lord.
Somebody give him a shout of praise. Somebody, can you give him a shout of praise? Thank you, Lord. Nedagotea, nedagotea, we wambararetio, igoro mono, nedagotea, nedagotea, nakoina merera. Oguo niguo twauga rucini rwega Ngai wa kirikaniro we oturaga iguru waku matu-ini baba wi mwega wi mwega wi mwega niwe utuhete moyo muthenya wa umuthi niwe orekete tuone utheri uyu mwathani twinaguo makiria watu arahura na watu igwira tha
waturehe nyumba-inĩ yaku therie na nyamũre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twanyiha mũno Baba twĩ mbere yaku tukiuga we nĩwe Ngai kĩhoti, we nĩwe wombire thĩ na igũrũ, ũiyũirwo nĩ hinya na ũhoti, makĩria ũgĩtũmba na mũhiano waku tũkũgocithagie, tũgakiuga nĩ thengio Baba, gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. Ithe witũ we ũkoragwo mbere ya andũ aku Jehova, gũtanakĩa nĩ ũkũĩ na nĩ wĩthurĩire arĩa magũka nyũmba-inĩ ĩno ya ihoero, na nĩkĩo Baba twahoya gũgĩtherio mehia nĩwe, tũkiumbũra nĩ twĩhĩtie Mwathani, twĩhĩtie tũgĩciria ona tũkĩaria ona tũgĩka Baba witũ amatu-inĩ, na tondũ ibuku rĩaku nĩ rĩtwĩraga atĩ ona ũrĩa wĩhĩtie mehia magatunĩha ta gakarakũ, rĩrĩa agoka mbere yaku nerire no ũkamuohera, nĩguo tweka rũcinĩ rwega tũrĩ kanitha ũmwe Mwathani, tũrĩ o mũndũ individual Jehova, tũkahoya kuoherwo na kũrekerwo nĩwe, gũthambio rũcinĩ rwega na thakame ya mũkũri Jesu, tũthere o tũhane ta ira na twĩtĩkĩrĩke ta magongona marĩ muoyo mbere yaku Mwathani. Tũrotũra tũkũgocithagia Jehova o mũndũ na rita rĩake Baba, nĩ tondũ twĩraga mũrigo nĩ wa mũndũ kĩũmbe, na nĩkĩo Baba twarehe ngoro citũ kũrĩ we, tũkĩhoya tu ũtũiguĩre tha Mwathani, no twage kĩndũ kĩngĩ gĩa kuga, no tuge nĩ thengio Jehova, kũrĩa tũkoretwo mehia-inĩ marikĩru, no ũtũrutĩte na ũgatuohera, no ũtũhete kahinda rĩngĩ gakwĩrira mehia na gũgũcokerera, na nĩguo tũrahoya rũcinĩ rwega twĩtĩkĩrĩke harĩ we Jehova. Thengio Mwathani nĩ kanitha ũyũ witũ, thengio Jehova nĩ tondũ twanoka gũkũ tũgakũhoya ũgatũigua, ũgatwĩkĩra maũndũ manene ona tũtarĩ tweciria, na nĩguo rũcinĩ rwega twakĩhoya ũtũrore Mwathani na tha ciaku, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũhoti, wanatũrũĩrĩra mbara Jehova, wanatũhonia ndwari Ngai wa Isiraeli, wanatũhe irio cia kũrĩa ta irio tũhete ũmũthĩ, ũgatũhe nguo njega cia kwĩhumba, ona ũgatũhe gwa gũikara Jehova. Nĩ twauga nĩ thengio nĩ mawĩko maku, nĩ ithuĩ wĩthurĩire Jehova, ithe witũ tũrwetĩkĩrĩka tũgĩcokia ngatho, tũrwetĩkĩrĩka tũkĩruta igongona rĩrĩ Mwathani, rĩrogũkinyĩra ta maguta manungi wega, nawe Jehova ũkenio nĩ ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrathime. Nĩ tuoka mbere yaku o rĩngĩ gũkwĩra ithuĩ Mwathani, tũkaga nyũmba-inĩ ĩno yaku Jehova o mahinda marĩa tũngĩkora ĩhingũrĩtwo, na rĩu Baba mũthenya wa ũmũthĩ twahoya tũcenjerie mũtũrĩre, ũtũtue arathime Jehova, nĩ tondũ ithe witũ nĩwe twĩhokete, we wanatũnyita moko ũgatũtongoria, nĩ twauga nĩ thengio, twahoya gũkũmathia we rĩu na ciana citũ Mwathani, ona njiarwa Mwathani kũinamagĩrĩre, nĩgetha ũkenagio nĩ ithuĩ Jehova, tondũ wĩ mwega. Baba mwega, nĩ twerehe mbere yaku o rĩngĩ tũkĩririkana kũrĩ na athuri na atumia marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova, mokire gũkwĩra nĩ wega, tũkire gũkwĩra nĩ we Ngai, tũkire kuga gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani, na rĩu nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciaku iria irĩ ciama, na nĩ ũndũ nĩ ũtwĩrĩire atĩ wĩna mũbango mwega o igũrũ ritũ Mwathani, ya wega na ti ya ũũru, ya gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro ona muoyo, nĩkĩo tũraria igũrũ ritũ Mwathani, tũkahoya na tũgakwĩhoka atĩ nĩ ũgũtũhingĩria mabataro ma ngoro citũ, o mũndũ kĩũmbe arĩ na ibataro Mwathani, kũrĩ mokire gũcokia ngatho, kũrĩ marakũhoya ũmahonie, nĩguo tũrahoya tũkanyitanĩra na kanitha, tũkahoya ũhonio waku Jehova, arĩa mainamĩte ngoro Mwathani twarahũre, arĩa Baba tũrwarĩte mĩĩrĩ ĩratũtura tũhonie Mwathani, arĩa twagĩte kĩĩrĩgĩrĩro tũcokanĩrĩrie. You are a God of restoration, nĩguo twahoya rũcinĩ rwega, makĩria ngwatanĩro itũ nawe Mwathani ĩrogacĩra by the day by the hour, nĩ tondũ we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, twanagoga tũhe Mwathani, ithe witũ amatu-inĩ nĩ twacokia ngatho, na rĩu no tũrakwĩhokera mũtũrĩre witũ Ngai, twacokia ngatho tũrĩ kanitha, nĩ tondũ nĩ ũtũhete members Jehova, na rĩu gatagatĩ ga athuri acio na atumia Mwathani, kũrĩ matokete kanitha ũyũ nĩ kũrwara, nĩ tũramaririkana Jehova, ona tũrĩa twanĩrĩirwo in the first service, atĩ kũrĩ andũ maugĩte tũmaririkane, na githĩ tiwe Ngai ũraririkanwo, nĩkĩo twarũgama ithenya-inĩ Jehova, twarũgama ithenya-inĩ rĩa Njoroge, twarũgama ithenya-inĩ rĩa Babadon, ona mũndũ ũcio ũngĩ Mwathani
mwathani ukugite ahoerwo we ni umwe na ritwa riake Jehova mwathani twe kanitha ni twaguthaitha twahoya honio waku makinyiririe ucokie kirigiriro ona gikeno ni tondu we ni we Ngai watubire tukugocithagie baba na gutiri umwe wabangeire uru na mucukani ni okaga akiriunga uyi agatuhutia mwathani twahoya uturio tugitire ukigitira cio na makuone ni tondu we Ngai wa mahonia no tugoka gukwira ni wega wa mahonia no tugoka gukwira ni wega Ngai gike o ta uria ukwenda we ni tondu ni we Ngai tuiguire tha mwathani tondu ni we Ngai twarehe kanitha witu mwathani kanitha wothe uria mwathani urugamite thiini waku na riu tukaririkana witu wa PCEA Jehova tukahoya even for the General Assembly tukahoera reverend yothe mwathani tukahoera elders yothe tukahoera Jehova aria tongoria ikundi ona tukahoera deacons yothe mwathani tugakwira ni wega tondu acio no kuheo mahetwo uhoro wa gutongoria no riu tukanyitanithia nao na members tugakiuga ni ithue kanitha waku Ngai tukahoya turi ithuothe uturirikane ni tondu we wi mwega uria wothe ohetwo kanyaga kugocithia mwathani mutungatira na njira ya mwanya nigetha turia kugocithitie ni tukuririkana Jehova ati guku kwina ciana citu kuri na yuthio na ciana nini na riu mwathani ni twacokia ngatho ni tondu anake na iritu acio Jehova woi mwathani twakurio maririkane mari pati ya kanitha waku especially wa rucio mwathani tukamahoera wega waku tukamahoera uge waku tukamahoera kugitirwo niwe umathiage mbere mwathani ona thutha Jehova ona guoko gwaku gwa kirathimo guturage iguru riao Jehova ni twagucokeria ngatho ni tondu ciana icio iri cukuru na riu mwathani ni twahoya ati we oheanaga kuririkana we oheanaga meciria mega na marungireru Jehova riria ciana icio iguthomithio igie na kirira kiu mwathani reke manyite maundu maria mabataire kumenya thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ithe witu ugi ni umenyo ni twamariria kirathimo giaku okuria guothe maumagaraga baba mahe ugi na makiria riria mararutwo kiugo giaku ni tondu twirite twathie mbere we seek the kingdom of God first and its righteousness, and no other thing shall follow us, Jehovah. Niguo turugie kiraniro-ini kiu tukahoera ciana citwa cianene na nini ati mwathani ni mari kwendaga ati mwathani ni mari igua mugambo waku tondu twirite niwe uri tuthomithagia ndeto ciaku o thiini wa ibuku ria Isaiah 54:13 niguo twakihoya guthomithio na kuigua makiria uturungirerie mithiire tugukenagie tondu wi Ngai tukaririkana bururi witu tukahoya tondu we ni we Ngai we ni we watuheire bururi uyu wa Kenya ithe witu amatu-ini ona ni kuri regions na ni kuri imwe nyumu na iria ingi itiumaga na riu tondu ithuothe turi aku twahoya tha ciaku thiini wa ritwa ria Jesu kuria kumwona kuu kugunyu Jehova uitwikanagia na wendo waku ugaturathima na ukatuhe mabataro twaririkana nene aitu mwathani tugacokia ngatho ni President Ruto ona tugacokia ngatho ni Deputy Gachagua tukahoya wega na utugi waku mwathani umaumiririe makiria Ngai the witu maguta maria wamaitiriirie na ukimanengere uongozi ni turaguthaitha ni amuratha na wigite-ini giaku Ngai andu acio maruragwo ni we Ngai thiini wa ritwa ria Jesu makuiguage na makwenyihirie nigetha bururi witu ucoke kuhonokio kuri aria angi mwathani mari under them Nitwahoera every ministry Jehovah King in glory aria maratongorio ni aria twithureire twahoya Jehovah all the counties my father ati ni ikuririkanira kaniwe ona governors aria othe mwathani manegeretwa utongoria o every county twamahoera wega na ugi waku makiria kirathimo giaku kiria kiuma gwaku hitho-ini mahe thayo ngoro-ini nigetha mathie thayo na mauthingate ni tondu wi Ngai twaririkana bururi witu twi handu haceke mwathani tha ici ni tondu Ngai mwega kuri na ngarari bururi-ini gatagati ka nene mwathani na riu uhoro ucio ni utumite ona uchumi witu ugwethi riu ni twahoya atiriri Ngai tondu we ni we Ngai ri uturirikane muthenya wa umuthi ithe witu turehere thayo tondu wa thayo wa mani waku ithe witu turehere ugi tondu ria wa mani waku twahoya tu tuiguithanirie atongoria
cio Jehova nye mugambo waku mwathani uinainagia irima ona ni waturaga nginya mitarakwa ya Lebanon we hinya ma mwathani hinya waku niguo tura invoke today tukahoya tu ututhie mbere Jehova utuariria atongoria cio mwathani ithe witũ aria mena waganu matigane naguo haria marigĩtwo niwe wimenyithanie nao nĩ tondũ ithuĩ twĩ kĩrĩndĩ gĩaku Jehova nĩ tũrahoya kũhonokio niwe Ngai twaregana na ũitangi wa thakame twaregana na irumi itarĩ njĩra twahoya mbara Ngai ithe witũ ĩtarĩ gĩtũmi twahoya ũtunyani wa indo na ũiru ona malicious damage to property. We rise against this spirit in the mighty name of Jesus. We rise against the spirit of selfishness especially among the leaders in the mighty name of Jesus. Nigatho honokie bũrũri witũ woitũ igwĩra tha Ngai wa Isiraeli nĩ twauga nĩ wega nĩ gũtũhe mbura ĩyo itwahoya njiganu ya kĩmera twahoya bũthi wa irio tũrĩe tũkũgocithagie nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa magĩte gĩa kũrĩa gatagatĩ kau-rĩ we nĩwe ũheanaga irio wanahe Isiraeli mana werũ-inĩ woi mwathani ono kĩmera matikaiga mũthithũ nĩgetha kũna mamenye nĩwe ũramahe every hour nĩguo twetĩkia rĩu atĩ nĩ ũgũtũririkana rũcinĩ nĩ tondũ wĩ Ngai harĩa twagĩte irio mwathani tũririkane harĩa mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ mathĩna ngũrani twahoya mwathani ona ithuĩ tũrathime ũyũ tũrathimĩra family citũ gatagatĩ ka family citũ kũrĩ arĩa mena thĩna na nĩ twahoya maririkane mũthenya wa ũmũthĩ thengio Ngai tondũ nĩwe ũtũtongoragia nĩ tũragwĩtĩkia rĩu ithe witũ wa matu-inĩ atĩ nĩ ũgũtũgarũrĩra mũtũrĩre wĩtwo mũrathime nĩ tondũ wĩ Ngai rĩu mwathani nĩ kũrĩ Ngai ithe witũ na mĩbango Jehova mĩbange ya gũthiĩ maandamano na rĩu twahoya atĩrĩrĩ Jehova atĩ we ũthiĩ mbere ũrĩ mbere gũtirĩ thĩna ũrĩ mbere gũrĩ thayũ ũrĩ mbere kũrĩ ũhonokanio oi mwathani andũ acio twahoya ũmaumĩrĩre na wega waku ũmahonie tha ciaku nĩgetha Jehova mecirie maũndũ mega magũkũria bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya mwathani arĩa Ngai ithe witũ moragĩirwo andũ ao ona arĩa mwathani mahũrĩirwo andũ ao ona arĩa mwathani manyitĩtwo nĩ thĩna o mũthemba wa thĩna wothe ũmaririkane ũrĩa umanĩte na maandamano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya roho waku Ngai atũrĩa tũthaithanĩrĩire kũrĩ we mwathani na nĩkĩo twahoya gwĩtheria rĩngĩ mbere yaku Jehova woi tuohere kũrĩa mwathani tũhĩtĩtie woi tuohere kũrĩa tũthiĩte na mwĩrĩ woi tuohere kũrĩa twarĩtie na kanua gaitũ tũgakũrakaria especially against the presidency in the mighty name of Jesus nĩ tuohera mehia maitũ rĩu twahoya gwĩrwo tha nĩwe twahoya kũhonio nĩwe Ngai twahoya tũtherũkage wega waku nĩ tondũ ũiyũirwo nĩ tha twacokia ngatho mwathani tukiririkana kũrĩ aingĩ arwaru mwathani kũrĩ angĩ marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ kũrĩ angĩ mwathani marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ndawa ona mwĩhoko na tondũ nĩwe mwĩhoko witũ Jehova woi mathiĩ mbere Jehova rĩrĩa wanoya ithenya rĩaku-rĩ woi twanona wega Jehova oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa bũrũri witũ oya ithenya rĩaku gatika andũ aitũ na rĩu mwathani no tũkũhotanĩrwo nĩwe twahoya ũhonio ũrĩa umaga na gwaku ũrĩa wothe wĩ gĩtanda-inĩ ũracaya woi mũikũrũkĩrie guoko gwaku kũu gũtarĩ kwonju nĩ tondũ wĩ Ngai nawe koguo ngumo na ũgoci no tũrĩ gũcokereria twahoera the ministry of education twaririkana baba atĩ kũrĩ aciari magĩte kĩĩrĩgĩrĩro ona kũrĩ maratwaraga ciana ciao from standard 6 to standard 8 from standard 7 to standard 8 nĩ tondũ wa kwaga kĩĩrĩgĩrĩro na rĩu tondũ we nĩwe Ngai na rĩu tondũ wa tũĩ mwathani ithuothe hamwe na ciana citũ tũtarĩ twombo nda-inĩ cia maitũ-rĩ tũretĩkia rĩu ta kanitha wĩna mũbango mwega na nĩ tũrahoya nĩ ũkũmahe kĩĩrĩgĩrĩro acio magĩte tuikare tũgũcũthĩrĩirie Jehova na watongoria ministry yo twamahoera ũgĩ waku Ngai mamũrĩkĩre na ũtheri waku mwathani curriculum ĩrĩa ĩthondeketwo ĩrotuĩka ya kũguna njiarwa mahe kũmenya ona kũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya mwathani tũnyi
nyihite ni undu wa kanitha uyu witu Jehova ni u ni turagayanirio Jehova turatuika parish ya Membley Mwathani undu ucio tutiroya na itheru no ni turauga we Ebeneza ithe witu amatuine ndutigite gutureithia twerekereria moko-ini maku maritha Mwathani ona grupu iria ciumbitwo iria Mwathani guthie gukomissionwo ni undu wa Membley parish twaguthaitha tuo mahe hinya waku twahoya kinyanirio undu uyu tuike wa gukugocithia ona tongoria parish ino Jehova ona reverend uria guturehere Mwathani tuiguithanio nake ni kiugo giaku Ngai kiu kiri hinyama ni twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Jesu twacokia ngatho twamenya ati baba niwe ororaga Ngai ithe witu ngoro iria Mwathani ciagite kirigiriro woi kuria ciari maracaya Mwathani ni tondu Ngai ithe witu ciana ciao ni ciagite guthoma na ni ciagite Ngai ithe witu kirigiriro magathie kuingira njohi-ini ona dawa cia kurefia na riu Mwathani ni twarugamia ihoya o ringi tugigwitikia tondu we niwe wina mubango mwega ati Mwathani ni ugucenjia miturire uyu ukiaria nacio marehage dawa icio uyu ukimagarura matuike agukugocaga mekage maundu maria we uguthura na ciana icio Mwathani ciurire dawa-ini uyu Mwathani tukahoya macokaniririe Ngai thiini wa wendo waku thiini wa thayo waku makuone we mage kugia na guoya ni tondu we Ngai twagumuhoya umathie mbere na we koguo ngumo na ugoci no turi gucokereria ni tukuririkana baba kanitha uyu witu uri na ikundi tunyitagirira muno na riu Mwathani twacokia ngatho ni kwaya ni wega Ngai tondu andu aya mokaga kwiruta nyimbo ciaku kirira giaku nigetha magakuinira na ukagocwo na riu Mwathani ona ithue tugathoma maundu manene twika wa kumarora o umwe wao maiguire tha tondu we Ngai mongerera ugi na umenyo ona kuria mathiaga mawira mao maririkanaga magokaga kanitha-ini waku mena gikeno Ngai twahoya kirathimo iguru ria umwe wao ona ria makwenda kwiongerera Jehova mahutie no mahiuhie Mwathani ni amu gwaku kwina wira muingi aruti ni wanini wethere aria ku Jehova makugocithagie ndaririkana grupu ino ya praise team ni wega Ngai ni aya woya mureire Mwathani ni twagutia turi kanitha Jehova tondu andu aya ni matumaga tukuigwe andu aya ni matumaga tugukenerere andu aya ni matumaga ngoro citu ciarahuke riria tukite kanitha-ini tuinamite baba twainithio nyimbo ici ni tukenaga Jehova ukigocwo Ngai ithe witu ni waragia na ithue ni twamahoera mundu na rita riake thayo ririo na utugi waku kirathimo giaku kiria kiaku Ngai kiria kiriri thiini wa Kristo Jesu nyeria umwe wao ona ria angi mangienda kwiongerera o maririkane no mahiuhahiuhia wira-ini uyu Ngai ui Mwathani twahoya ona aya marehetwo guku ni tondu wa gutrain aria angi ui we also remember the trainers ni twacokia ngatho Mwathani maririkane mundu na rita riake mahe ugi no makirireria na makwendage Ngai magukenagie nayo marathime no maramirie mihaka yao ta Jabezu ni twaguthaitha Ngai ni twacokia ngatho ni tondu wa elders ya kanitha uyu Jehova aya maratigirwo gukwa Membley parish twamaririkana twi kanitha twahoya Ngai ithe witu kuoherwo mehia kuria tuthiite tatari kwenda gwaku Jehova twahoya gwitikirika hariwe tukiuga ni sorry tukiuga ni twauga ni utuohere mehia na riu Mwathani twahoya riri na utugi waku Jehova utumirire uge waku Ngai ona kwirutira otoria kiugo giaku kiratwira ati tukwende na meciria maitu ona hinya witu wothe ona indo citu ciothe niguo twahoya tuteithie Mwathani tuhe uiguano na kwaria kiugo kimwe kiria kiri kugocithagia nigetha turathimage Mwathani twacokia ngatho tondu waturirikana riu rucini twahoya twarana na ithue service ikiambiriria na muheani wa kiugo Ngai ithe witu twamuhoera roho aku mutheru wa mutongorie atuthomithie maundu maria mubangire kuringana na tha ciaku onake mukiriririe kumwenda ni tondu wi Ngai na riu tugithie na mbere thiini wa kanitha uyu ona thiini wa service ino twahoya Ngai ithe witu roho aku mutheru haria ona umwe witu tuiguithie maundu meru tuiguithie Ngai ithe witu gikeno giaku ona tha na utugi waku nicio twahoya twerekereria hariwe maria tutahoete o tuigue ni tondu wi Ngai nawe koguo ngumo na ugoci no turi gucokereria ni tondu wi mwega o thiini wa ritwa ria Jesu ni twana twetikia ithe witu ori iguru ritwa
gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twamũthire ciothe tũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twarema twĩhagia, na ndũgatware magigi-inĩ, no ũtũhonokie ũtongagia ũũru-inĩ, nĩ tondũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Tumahũrĩre rũhĩ matũtwarithia wega. A better clap for sure. Nĩ wega gũthaitha Ngai na nyĩmbo na kũmũgoca, kũmwambararia nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. Na ũmũthĩ tũririkane it's Palm Sunday. Mũtikarigwo kĩhuti gĩkĩ kĩthaka ũguo nĩ gĩakĩ, nĩ mũthenya wa makĩndũ. Kahinda gaka nĩ tũkũgĩa na session ya kũinĩra Ngai through choir, through Macedonia na athuri. Tũkwanjia na Macedonia. Macedonia manjie marũmĩrĩrwo nĩ athuri, arabu tũhingĩrwo nĩ choir. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkwenda kũgoca Ngai na rwĩmbo, no nĩ ihoya as Membley Parish. Mũndũ wothe ahoe ihoya rĩu tondũ twambĩrĩria parish mũthĩ is a start of the new parish, na rĩu rĩrĩ nĩrĩo ihoya Ngai atwarane hamwe na ithuĩ o ta ũrĩa Musa na ciana cia Isiraeli marĩ werũ-inĩ mahoire Ngai, ona ithuĩ nĩguo tũrahoya nĩ tondũ tũtirĩ twakorwo twĩ parish hĩndĩ ĩngĩ. Harĩa tũkia Macedonia. Okay. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Mapambo yetu, vitu vyote
Tũhũrĩra iruhĩ. Athuri. Mekũhoete rwĩmbo. Kana nĩ matigirwo aingĩ. Mekuo. Rwĩmbo mekũhoete rũcinĩ na thaa ici. Oko aingĩ nĩ mainũkire no tũgĩe na kwaya. Goririe neundo goretie guoko gwaku konyitete nĩngũgĩtwara nawe Mwathani ũndoragie itete amwe nimekorakara kĩrĩa gĩothe ũheaga nĩngĩaguhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku konyitete nĩngũgĩtwara nawe Mwathani ũndongoragie ingeni na wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwaku igũrũ na nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku konyitete
Wathani ondogoragie. Thengiũ kwaya na Macedonia nyĩmbo cierĩ nĩ mahoya tũkĩanjia this parish atĩ Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ na ũtũtongorie. Rĩu kahinda gaka tũgwĩta ciana nĩguo tũcitware mbere ya Ngai na Elder Joyce. Yesu akima nake akira manyina leke ishana shoke korenie. Bwana asifiwe. Watoto harakisheni, fanyeni haraka wale naona huko nje. Hamjamboni? Hamjambo? Bwana asifiwe. Mwashukuru Mungu ubali huu. Mwamshukuru Mungu kuwa kamete pale Membley Parish. Mlikuwako Sunday muka witness. Oh. Okay. Naomba wazazi tusimame ndio tuombe. Reke tuhoe ni tondu wa mahinda. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũkũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa. Rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova Ngai tũihũrĩtwo nĩ ngatho ngoro-inĩ citũ nĩ wendo mũnene ũrĩa ũtuonetie. Kuona nĩ ũtũtũmĩte tũkorwo twĩho ihinda ta rĩrĩ Mwathani. Ona ũgatũma tũkorwo twĩho Ngai Ithe wa muoyo twĩna ciana citũ Mũthamaki. Iria ũtũhete arĩ kĩrathimo kĩnene Mũthamaki. Twagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai na twarĩtĩĩa ona nĩ tondũ wa ithuĩ aciari arĩa ũhete ũmenyo wa kũrehe ciana ciaku nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ twacokia ngatho na twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Tũrenda kũrathima ciana ici Mwathani. Jehova Ngai tũkaria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩriri-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Jehova Ngai kĩrĩa gĩtonganagĩrĩrio na kĩeha kĩngĩrotũra kĩrũmanĩrĩire na ciana ici Mwathani kuma rĩu nginya tene na tene. Nĩ tondũ Ngai Ithe wa muoyo aciari nĩ mekĩte ta kiugo gĩaku kũmonia njĩra ya Mwathani. Twahoya matikanathengeke kuma yo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamahitha Jehova Ngai nĩ tondũ marakũra ihinda rĩritũ mũno Mwathani. Marakũrĩra bũrũri mũritũ mũno Jehova Ngai. Bũrũri ũihũrĩtwo nĩ mawaganu na maũru maingĩ Jehova Mũthamaki. Bũrũri ona ũhĩtũkĩtie mawatho Mwathani Ngai ma LGBTQ Mũthamaki. No nĩ tũrenda kũhitha ciana citũ Mwathani o harĩa citangĩkinyĩrĩka nĩ thũ Ngai. Aya tũroiga Mwathani Ngai matikũhucikana na maũndũ moru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai Ithe wa muoyo ta ũrĩa Samueli akũrĩire gatagatĩ-inĩ ga ciana njaganu ciarĩ cia Eli Mwathani na agĩkũra gwĩtigĩrĩte. Tũroiga ciana citũ nĩ ikũgĩa na wĩtigĩri waku Ngai. Nĩ irĩinainaga igĩgengerera maũndũ marĩa moru na Ngai Ithe witũ metigagĩre gwĩka maũndũ macio matarĩ ma ũthingu. Mekage maũndũ marĩa tu magũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahoya marĩithagie Ngai rĩrĩa meiki Baba witũ. Twanyita meciria mao mĩgwate gũgũtĩaga na gũgwathĩkagĩra. Jehova Ngai ona rĩrĩa matarĩ hakuhĩ na aciari, rĩrĩa matarĩ hakuhĩ na arimũ, rĩrĩa matarĩ hakuhĩ na andũ mangĩmonereria njĩra yaku Ngai. Oh, thy Holy Spirit of God twahoya maikarage hakuhĩ, ũmonagĩrĩrie, ũmatarage, ũmateithagie gũtua matua mega na marũmu, matua marĩa marĩ ma njĩra cia ũthingu, matua ma kuga kũrĩ maũndũ marĩa moru marĩa mega na ca kũrĩ maũndũ marĩa moru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Rĩu Mwathani Ngai kiugo gĩaku kĩroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa kĩrĩ thahu gĩkarũgama harĩ kĩrĩa gĩthingu, mũhoi Ngai akarũgama. Tũrĩ ta aciari rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ twarũgama nĩ ũndũ wa ithenya-inĩ rĩa ciana citũ. Tũraregana na maũndũ marĩa mothe mokĩte gũcinyarira.
tũramokĩrĩra tũramokĩrĩra mothe mahotome na mage hinya maũndũ maya nĩmo matũmire ũkanina Sodomu nĩtwarega kũninwo mũthamaki nĩtwarega ciana citũ ininwo baba in Jesus mighty name twamahitha Jehova harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩwe aya mwathani arĩa matarĩ gũkũ arĩa me cukuru arĩa me colleges Ngai ithe witũ we ũtarĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga twamahitha harĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kiugo kĩrĩa gĩkũhandwo kũrĩ ciana ici mwathani ona kĩrĩa kĩanahandwo ona kĩrĩa gĩkũhandwo thutha ũyũ nĩ arimũ arĩa mamabundithagia tũiga gĩtũũre kĩaragia ngoro-inĩ ciao na gĩtũũre muoyo mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagĩgũtĩĩa baba na twakũgoca thiĩ na mbere kũmarĩithia na kũmagitĩra na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. You are blessed of the Lord. God bless you. Watoto twende classes ni thengio nĩ ndwa ihinda rĩu kahinda gaka tũhe Elder Toro atumenyithie maũndũ marĩa meku. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũkena ngĩrũgama mbere yanyu nĩ tondũ wa wega wa Mwathani Ngai witũ gũtũhe kiumia kĩngĩ kĩerũ now as PCEA Membley Parish tukaiga atĩ nĩ kĩama gũkorwo twĩ witness atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkinyanĩire tũrĩ ho na tũgagĩcokeria Ngai ngatho mũno. Ũmũthĩ tuge atĩ twĩna ngatho nĩ tondũ twĩhokete Ngai atĩ nĩ egũtũhotanĩra rũgendo-inĩ ruothe rwa PCEA Membley ona ningĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Njĩtagwo Richard mbũrũ wa Toro na nĩ honokete rũciinĩ rwega Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa makĩndũ tũkĩririkana wĩheani wa Jesu Kristo nĩgetha tũkũre na gũkua na kũriũka rĩu tũkĩrĩ maciaro ma wĩra mwega warutirwo nĩ Mwathani mũtharaba-inĩ. Nĩ wega ngwenda kuga atĩ ũmũthĩ gĩthomo tũratongorerio nĩ elders hamwe na deacons na nĩ ngwenda tũma appreciate nĩ tondũ wa kwĩruta wĩra ũcio wega tũmahũrĩre rũhĩ tũkĩma appreciate nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Naguo mũthenya wa Sunday mweri 9 evangelism team nĩo magakorwo me wĩra nĩo maga facilitate both services na ihoya ritũ nĩ atĩ makĩharĩrie tene nĩgetha gĩthomo gĩthiĩ wega. Nĩ ngwenda kũũria kana twĩna ageni in our midst angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũtũcereirie mũthenya wa ũmũthĩ hihi no twende kũmenya gũkuona na gũkũ acknowledge rũgome na igũrũ tũkĩkũrane wĩ hau nĩgetha tũgĩkũhũrĩre rũhĩ na tuge karibu sana PCEA Membley Parish. Kuona tuothe ta tũrĩ agũkũ enyeji Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Mũthenya wa Friday mweri 7 wa April nĩ Good Friday na nĩtũgakorwo na gĩthomo kuma thaa 2 kinya thaa 4 kwoguo please angĩkorwo kĩrĩ hakuhĩ ndũgũthiĩ kũndũ nĩtũngĩkũhoya ũke nĩgetha tũgĩthome hamwe thĩinĩ wa gĩthomo kĩa Good Friday. Naguo mweri 16 wa April kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩguo twĩna mũthenya wa Thanksgiving. Kalenda-inĩ ya kanitha nĩtũkoragwo na mweri wa April tugakorwo na mũthenya wa gũcokeria Mwathani ngatho na kwoguo nĩtũgoka ithuothe as individuals na families na district ona ta kanitha nĩgetha tũgĩe na mũthenya wa gũcokeria Mwathani ngatho na nĩ wega tũkĩharĩrie wega tene nĩgetha tũgakorwo na mũthenya successful mweri ũcio 16 wa April. Please mũthenya ũcio ningĩ no tũgakorwo na gĩathĩ tũgakorwo na irio cia Mwathani kwoguo nĩ wega twĩharĩrie wega nĩ tondũ mũthenya ũcio mũtungatĩri-nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ na tũgĩkĩmark mũthenya ũcio wa Thanksgiving. Ningĩ nĩ ngwenda kũgweta mahoya ma district
Kanan District nĩ mekũrĩtwo matigie thutha wa gĩthomo na ngwĩtĩkia nĩ makĩonanie na elder wao, koguo acio nĩ hega. Gĩthũngũri East mũramenyithia atĩ mahoya manyu mekwa mũndũ gwĩtwo Reverend Disho ũmũthĩ thaa 10:30 hwaĩ-inĩ hakuhĩ na Redeemed Church. Na Gĩtothua North mahoya mao magakorwo kwa Mary Duta, mũciĩ kwa Mary Duta. Now Tumaini District tũgũthoma ũmũthĩ kwa Mama Wambui hakuhĩ na kwa Wagatharũi. Mau nĩmo maũndũ marĩa ndĩkiuma namo, na ningĩ nĩ tuma na kandi ya gũcokia ngatho ya kuma kũrĩ family ya Mr. and Mrs. Kang'ethe arĩa merĩgĩte gwĩka ũhiki. Nĩ megũtũtũmĩire kandi ya kuga thank you kũrĩ PCEA Membley Church. Nĩ mara appreciate support nene mwamaheire hĩndĩ ya ũhiki wao, mũkĩmahe indo cianyu, ona ningĩ mũkĩmateithia na mahoya, ona ningĩ mũgĩũka ũhiki-inĩ wao. Ngai aromũrathima na mwĩke wega na tũthiĩ na mbere gũgĩ support our members rĩrĩa mena wĩra. Finally nĩ tũrĩ na andũ mahoete atĩ mũtũmaririkane nĩ tondũ mũrahĩtũkĩra ihinda iritũ rĩa ndwari, na nĩ njũĩ elder nĩ amaririkana hĩndĩ ĩrĩa gũkĩhoyaga, no nĩ ihoya rĩakwa atĩ tũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra, ona kũmacerera, ona kũmahoera na kũmateithia na njĩra ciothe nĩgetha Ngai amarathime na meke wega. Ona ihoya ritũ nĩ atĩ Ngai amahonie na macokerie ũgima wao wa mwĩrĩ. Mwathani atũrathime na twĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Amen. Tũhũrĩra registrar Ruhe nĩ gũtũtwarithia wega ũguo. Kahinda gaka tũthiĩ the next step ya kwĩyonania wĩheani witũ na Elder Kabiru tũtongoria. Ni wakati wa kuabudu Mungu kupitia kwa matoleo yetu ambayo Mungu ametupa. Kwa hivyo ni vizuri tuandae zile zawadi ambazo tumemletea Bwana, zikiwa ni fungu la 10, matoleo yote ya aina zote ya shukurani zote. Na wale ambao wako na fungu la 10 tunawaomba makuje hapa tuambie Bwana ni asante. Wakati tunafanya hivyo, hao wengine wao wakiweka sadaka zao, tuikire mihodhi yege bahasha-inĩ citũ na nĩtũ kũrathimwo. Kama uko na fungu la 10 ni vizuri tuzilete mahali hapa kama vile Biblia inavyotuagiza. Tulete zaka na fungu la 10 katika nyumba ya Bwana. Tuleka kũringana na ũrĩa maandĩko maugĩte, koguo twenda kũrũmĩrĩra ũrĩa maandĩko maugĩte kũrehaga gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ that is the only place that God has told us that trust me, ngeriai na nĩ mũkũnyona. Hao wengine wenye tuko na bahasha na mwaomba tusimame ili tukue na maombi monja. Turugame twĩre Ngai nĩ wega. Tucokie ngatho. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa Ngai we mwene mahinda mothe, ona we Ngai ũrĩa twendete na Ngai tũcige meciria mega. Twoka mbere-inĩ yaku mahinda ma mĩaraho Mwathani, tũkĩenda gũgũcokeria ngatho, kĩenda gũgũtĩĩa tondũ wa wega waku. Kuona atĩ wega waku mũthamaki mũtũ wa muoyo ũkinyagĩria njora na njiarwa, na kuona mũthamaki mũtũ wa muoyo atũhe mahinda mangĩ ma ũkatũrehe indo ciaku. Mũthamaki mũtũ wa muoyo, we don't forget the King of Glory, but we want to bless your holy name this afternoon, King of Glory. Mũthamaki mũtũ wa muoyo, otona maandĩko matũringĩragĩrĩria tũtũhe indo ciaku cia mĩhothi, ona icia icunjĩ cia 10 nyũmba-inĩ yaku, na nĩgetha kũgĩe na ũingĩ wacio cia kũruta wĩra waku. Na kuona atĩ mũthamaki mũtũ wa muoyo ndungata ciaku nĩ ciguĩte mũgambo ũcio na cikawathĩkĩra Ngai, otwaje bauga atĩ nĩ ũkenagio nĩ ngoro ĩrĩa ĩkwathĩkagĩra gũkĩra ngoro ĩrĩa ĩrutaga magongona. Nĩ tũkwenda gũkomiti andũ aya marĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki mũtũ wa muoyo, atĩ ũkĩrathima ici marehe Mwathani, ũrikane the 90% ĩrĩa matigia ũtuĩke wa gũcirathima kũrĩa gothe cingĩkorwo ciumĩte. Amwe nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo, ona angĩ nĩ cia biacara, ona angĩ mũthamaki mũtũ wa muoyo nĩ cia maũndũ marĩa mekaga ma gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Tũkwenda gũkũhoya twĩnyihĩtie mũno, ũtuĩke wa kũrathima makiumagara makĩhũndũka Jehova Ngai, ũtuĩke wa gũkorwo ũrĩ hamwe nao.
na makiria mothe muthamaki mutu amwe makomagire memenyi oro mehagiririe mbwe iria cokaga kuria kiro hindi ria gikiririe kuruta gutuka matunda ni tondu wi Ngai mwega. Aya muthamaki mutu amwe maritagwo ni arathime tondu ni ukumarathima. Aya muthamaki mutu amwe kumehanira hamwe na ndwari iria cirehaga mathina micii-ini gatuma angi makahara tondu muthamaki mutu amwe mugambo waku no magakurumirira. Tukwenda gukama komiti moko-ini maku that God you are going to bless them, King of Glory, and we want to declare that the blessings is their portion in the mighty name of Jesus. Ni tondu wi Ngai mwega. Kwi angi muthamaki mutu mokite na undu wa bacha gucokia ngatho ona angi ni muhothi wa nduire ciothe twaciamukira na twacinena moko-ini maku Mwathani riu ucitwe cia kuhuthirwo wira-ini waku for the honor and the glory of your name. Magicoka gucoka micii-ini yao Ngai ona makambia wiki iria makambia muthenya wa rucio twauga ni arathime na ni arathime kuna tondu ara urathimite guti mundu ukita kumaruma. Muthamaki mutu amwe marathime mari micii-ini yao mari hamwe na endwa ao na ciana ciao Jehova Ngai. May you bless them, King of Glory, for you are a faithful God. It's a prayer of faith. In the mighty name of Jesus, we do pray and give thanks. Amen. Naomba deacon wawili ama watatu wakuje, tutafanya haraka nigetha tuge na ihinda ria kuigua mugambo wa Ngai. Kiondo kiria gigukuhiriirie no wikire o kiondo o giothe, ciothe ni cia wira wa Ngai. Ile ciondo imekukaribia, weka hapo, yote ni matoleo yake. Bless you na wiki yanyu ikorere ya kumia. Thank you Elder Kabilo ni undu wa session iyo watutwarithia kaida gaka twiharirie tuigue mathoma maitu niguo tucoke kuigua kiugo kia Jehova. Maithoma ria mbere tukuriona ibuku-ini ria Thaburi 107 kuma kamuhari ga 21 nginya 23 tuguthomerwo ni hawa karuga na ria ithomo ria keri ya Thesalonia 5 kamuhari ga 18 na tuguthomerwo ni Esther Jerry. Mwathani agocwo. Haritwa ni hawa karuga utoguo moigua ndi muhonoku Kristo ni mwathani wa ngoro yakwa na ngagikena ni gukorwo ngithoma Sunday ya mbere twita ta parish ya Membley ngaigua gucokeria Ngai ngatho ni kumenya ni hakiri marihi gukorwo ndi mundu wa mbere o ta uria moiguaga uria watobokaga githima-ini akahona mundu wa mbere niwe wahonaga noguo ndiraigua he kindu ngugaya ni undu wa undu ucio na ngaigua ngeneire Ngai na tuguthoma ibuku-ini ria Thaburi 107 kamuhari ka 21 nginya 22. Thaburi 107 kamuhari ka 21 nginya 22.
Kei tuthome. Ota nĩ macokerie Jehova ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake na maũndũ ma magegania marĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ. Nĩ mamũrutagĩre magongona ma gũcokia ngatho na maganage mawĩko make mena mũkũngũiyo. Na rĩu nĩ ithoma ritũ. Mwathani agocwo, njĩtagwo Esther Njeri, ndĩ mũhonoki nginya ithaa rĩrĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rauma ibuku rĩa mbere rĩa Athesalonike. Ithoma rĩa mbere rauma ibuku rĩa 1 Athesalonike 4 Athesalonike wa mbere 5 kamuhari ga 18. Na nĩ korwo nĩ mũkinyĩte ho, rekei tuthome. Maũndũ-inĩ mothe rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu-rĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu-rĩ, ũguo noguo Ngai endaga, thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai arathime kiugo gĩake. Thank you nĩ ũndũ wa mathoma mau twathomerwo wega ũguo. Tũgwĩta mũhunjia na rwĩmbo rwa 460. 460. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, mbona ũgocira gũcokerera, mbona ũgocira gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, mbona ũgocira gũcokerera, rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, mbona ũgocira gũcokerera, mbona ũgocira gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, mbona ũgocira gũcokerera, Paulo na Sila maikio korokoro, amahingũrĩire mĩrango ya njera, ũrangĩri akĩruta rũire rũrathe, mbona ũgocira gũcokerera,
hinya muingi witagwo Jehova munene wa ita aria witongoreirie matihotagwo kumona ugotira gucokera nituge kumona ugotira gucokera weka mikono tu kidogo dukata ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugotira gucokera nitumwire riu nimenyete uria wi hinya muingi etagwo Jehova munene wa ita mwire aria witongoreirie matihotagwo kumona ugotira gucokerera nituge kumona ugotira gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ nituge kumona ugotira gucokerera. Haya, weka mikono tu, piga makofi kidogo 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 tu. Hey! We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Pea Yesu makofi ya juu jameni. Hallelujah. Gai wako we wa magegania. Gai wako gai wako we wa niwe munene we munene munene we wa we munene we munene we munene we munene we wa ni wa barario tuinue Bwana wa barario we wa ni wa barario wa barario niwe munene we munene munene we munene magegania. Jehova Ngai ntwagucokeria ngatho nĩ twagũtĩa mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku na ũnene waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda oro ũguo tũhũ Mwathani, ũkareka mwana waku wa mũmwe oke anyarirwo na thĩnio nĩ tondũ witũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci mĩaraho ya ũmũthĩ. Tũkwenda kwĩneana na kũrĩ we ithuĩ na meciria maitũ na indo citũ na maũndũ marĩa mothe twĩnamo twehotha gũkorwo ho-inĩ gwaku, nĩgetha ndagĩka-inĩ ici nini warie na meciria maitũ, warie na ngoro citũ na warie na mĩtũrĩre itũ. Thank you God because of your love and of your faithfulness, oh dear Father. Tũgĩthiĩ kwaigua kiugo gĩaku Mwathani, ongerereka thĩinĩ witũ nĩgetha na ithuĩ tũnyihe Mwathani, na nĩgetha wone handũ ũngĩũka gũikara ngoro-inĩ citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tunaweza keti katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Hallelujah. Niko na dakika chache sana iria tũgũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, na Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ njũĩ rĩu andũ aingĩ nĩ manjũĩ, njĩtagwo Robert ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka njoke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Membley Parish. Bwana asifiwe. Ni Membley congregation kana ni Membley Parish? Bwana Yesu asifiwe. Ni mũraigua wega mũgĩtwo Parish? Rĩu mũtirĩ congregation. Tunashukuru Bwana sana sana sana. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũkĩheo kanya gaka na nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai. Ngenda gũcokeria LCC ngatho, chairman and your group and LCC and all deacons and elders.
nĩ wega mũno nĩ kũhe kanya gaka na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũma hũthĩre pulpit ĩno the very first Sunday the very first Sunday ya gũkorwo Membley area parish. Bwana Yesu asifiwe. I don't take it for granted. Ndaigua ngoro yakwa ĩkenete ĩcanjamũkĩte. Njugire kĩroko ndarĩ gũkũ kwaria ũhoro wa nĩ ũiguĩtwo na ũgacokererio hĩndĩ ya Education Sunday. Na ndauga kĩroko I ministered na ndarĩkia kũhunjia niĩ ngĩkĩinũka. Na like last week nĩndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ andũ maiganona maranjĩra video yaku ĩrĩa wahunjagia Membley ĩrĩ CAC TV na nĩguo ĩrarĩ CAC TV. So thiĩ CAC TV live YouTube nĩ ũkuona hau akorwo ndwarĩ gũkũ you listen to that sermon again. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũiguĩtwo na nĩ ũcokereirio. Bwana Yesu asifiwe. Na ndakĩra chairman akĩnjĩtĩkĩrie njuge nĩ ngoragwo na YouTube channel njĩtagwo Robert Gathogo. So you can go to YouTube ucharie Robert Gathogo. Nĩ gũkora content yako hau, subscribe, you share and comment. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩraigua ndĩ mũkenu. I'm just happy. Praise the name of the Lord. Nĩtũ ndĩrahunjia Membley rĩa mbere parish. Ũndũ ũcio ndĩraigua gĩcanjamũra ngoro yakwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndigũikara mũno ngorie kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ na nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Reke njuge nĩ hikanĩtie mũtumia wakwa mũciĩ kũrĩa Thĩka nĩkuo njikaraga na twĩna Ngai nĩ atũrathimĩte na kana kamwe na nĩ karagĩthoma. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ ndarĩkia maũndũ makwa rĩu tũigue kiugo kĩa Ngai. Praise the name of the Lord. Na nĩ twathomerwo mathoma maitũ na twathomerwo wega mũno na Gĩkũyũ na o ta ũrĩa mũĩ ũmũthĩ nĩ Palm Sunday nĩ kiumia kĩa makĩndũ Mwathani akumio. Na kiumia gĩkĩ gĩothe kuma mũthenya wa ũmũthĩ nginya I think up to Sunday tũkorwo tũkĩririkana maũndũ marĩa Jesũ agereire. Na maũndũ macio mũrũ wa Ngai agereirio ndagĩire nĩ gũkorwo arĩ mwĩhia. Ona ndatũirwo maũndũ-inĩ macio nĩ tondũ nĩ deservĩte gũkorwo akĩgererio nĩ maũndũ-inĩ macio. No agereirio maũndũ-inĩ macio nĩ tondũ wa niĩ nawe. Mwathani akumio. Maũndũ marĩa Jesũ afacire, maũndũ marĩa mũrũ wa Ngai athire thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa kũhũrwo, thĩinĩ wa kũnyũrũrio, thĩinĩ wa kwambwo, ona gwĩkwo maũndũ marĩ thoni, maũndũ macio mothe Jesũ Kristo agereirio nĩ tondũ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Na mũrũ wa Ngai ndarĩ na mahia ehĩtie. Mũrũ wa Ngai ndarĩ na ũndũ angĩacukĩirwo. Mũrũ wa Ngai ona nda engageaga maũndũ-inĩ ta marĩa niĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ twĩingĩragia thĩinĩ wamo. Tũgacoka tũgateng'era kũrĩ Ngai kũhoya mũhera. Mwathani akumio. Na Jesũ Kristo akĩgererio maũndũ-inĩ maritũ na ndauga kĩroko atĩrĩrĩ, we Ngai angĩkorwo akũrathimĩte na kana kamwe ka mũmwe akwĩre heana mwana ũcio, ũrute mwana ũcio nĩgetha athiĩ akue, ona nyarirwo nĩ tondũ wa andũ angĩ, ona mũtarĩ related, ona ũtamoĩ, no wĩtĩkĩre? No wĩtĩkĩre? Kaĩ mũtarakĩnjĩra? Ndũngĩtĩkĩra. Na ta imagine Ngai we mwene, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo arutire mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nĩgetha oke gũkũ thĩ athĩnio na anyararwo, ekĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, athecwo na itimũ, ambwo mũtĩ igũrũ nĩ tondũ waku. Mwathani akumio. Ũcio ithe ti wendo mũnene. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũcio ndĩrona nĩ kũrĩ ũndũ akristiano nĩ tuoyaga kiumia gĩkĩ kĩa makĩndũ o ta kiumia kĩrĩa kĩngĩ, na nĩ tondũ season ĩno nĩ ĩkinyĩte na nĩ tũrauga we are celebrating the death and the resurrection of Jesus Christ. Nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ, ĩhi nĩ tuoyaga ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũrũ wake wa mũmwe oke akue nĩ tondũ witũ.
Bwana Yesu asifiwe. Ehi nĩ tuoyaga ihinda tukera mwathani nĩ wega nĩ tondũ tiganiwe tũngĩtũũraga mehia-inĩ. Tiga nĩ ũndũ wa gũtũtũmĩra mũrũ waku Jesu Kristo tũngĩtũũraga tũthĩnĩkaga thĩinĩ wa wĩhia. Bwana Yesu asifiwe. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga Jesu Kristo rĩrĩa okire gũkũ thĩ atũmirwo nĩ ithe na nigetha oke a fulfill the purpose, nigetha akue, nigetha anyarirwo, nigetha niĩ nawe tukona muoyo. Praise the name of the Lord. Na korwo Jesu Kristo ndokire gũkũ thĩ na nigetha akue nĩ tondũ witũ, andũ aitũ nginya ũmũthĩ ũyũ tũngĩtũũraga thĩinĩ wa kĩoho kĩa mehia. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa Jesu Kristo okire na agĩkua na akĩambwo mũtĩ igũrũ na agĩkua na agĩthikwo na agĩikũrũka kwa ngoma na mũthenya wa gatatũ akĩriũka akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa maũndũ macio rĩ nĩkĩo twĩtĩagĩra ũhonokio. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ndauga kĩroko atĩrĩrĩ, nĩ tuoyaga ũndũ ũyũ ũrĩa wa kawaida. Oro mweri wa kana wagĩkinya nĩ tũcelebrataga Easter, no nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ, Ngai Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo rĩ aiguire atĩa aneana mũrũ wake wa mũmwe. Nĩ tuoyaga ihinda rĩa kũmũcokeria ngatho na ndoria atĩrĩrĩ, we ũngĩhe mũndũ kĩndũ rĩ ũmũnengere rĩ na ũmwĩre nĩ wamũhe rĩ ũexpectaga akwĩre nĩ wega. Bwana Yesu asifiwe. Githĩ tiguo? Ũngĩhe mũndũ kĩndũ rĩ githĩ ndwĩrĩgagĩrĩra akwĩre nĩkĩ? Thank you. Praise the name of the Lord. Na ithuĩ rĩ nĩ tuoyaga kahinda tukera mwathani nĩ wega. Nĩ tuoyaga kahinda ga gũcokeria mwathani ngatho tukamwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũheire mũrũguo Jesu Kristo oke akue nĩ tondũ wa mehia maitũ, oke anyarirwo nĩ tondũ witũ, oke atuĩrwo mata nĩ tondũ witũ. Praise the name of the Lord. Na ndauga kĩroko ati gratitude is the right attitude. Praise the name of the Lord. Ati rĩrĩa twagĩa na ngoro ya gũcokia ngatho, rĩrĩa twagĩa na ngoro ya kwĩra na mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ wega, rĩrĩa twagĩa na ngoro ya gũcokeria Ngai ngatho, ona nĩ tũharagĩrĩria platform ya Ngai gũka gũtũrehera irathimo ingĩ nĩ tondũ nĩ twara kĩgongona na kuga nĩ wega. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa wagũrĩra mwana waku kĩndũ rĩ to tũrĩ aciari rĩ ũexpectaga akwĩre atĩa? Ũexpectaga akwĩre atĩa? Yangĩaga gũkwĩra uga na mwana ũyũ nĩ araregenyũka. Bwana asifiwe. Si ni ukweli? Na kĩo kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩ kana mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ rĩ ndĩrenda twĩũrie ngoro-inĩ citũ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ o mwaka nĩ tũcelebrataga Easter rĩ nĩ woyaga ihinda rĩa gũcokeria mwathani ngatho ũkamwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ waheanire mũrũ waku wa mũmwe oke akue nĩ tondũ wakwa. Praise the name of the Lord. Na ona tũkwĩrĩirwo nĩ mũrũ wa Ngai angĩ aitũ no tũthiaga na mbere na kwĩhia tũkiuga kwĩna grace. Praise the name of the Lord. Na njugaga ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũtarĩ wa itherũ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũitĩre thakame. Praise the name of the Lord. Na tũgĩcelebrataga the Palm Sunday, though it is good to have a thankful heart. Praise the name of the Lord. Na ndari ũhoro wa the power of thanksgiving. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa twacokeria Ngai ngatho nĩ maũndũ marĩa twĩkagĩra, nĩ maũndũ marĩa tuonagia, nĩ maũndũ marĩa tũgeragĩria, twanagererio mwaki-inĩ na agatũtoranĩria, ona twagererio mĩkuru-inĩ na tũkaumĩrĩra, ona twanaikio mwaki-inĩ na agatũma tumĩre tũrĩa torania. Hihi nĩ wĩraga Ngai nĩ wega nĩ kũheana mũrũ wake wa mũmwe oke akue nĩ tondũ waku. Bwana Yesu asifiwe. Kana nĩ kiumia kĩa makĩndũ nĩ gĩkinyire tuoe makĩndũ tumĩre bara nĩ tondũ it's Palm Sunday. Behind it, do you thank your God for all things he has done unto you? Praise the name of the Lord. Twathomerwo ithoma rĩa kerĩ. Mũndũ wa studio tuhe ithoma ritũ rĩa mbere, Psalms 107 21 to 22.
nguthie ngitukanagio guo githungu na gikuyu na githweri. Chairman, you will allow me, I'll go mixing up. Na Ngai ni eguturathima na atwike wega. Tuhe thaburi 107 21 na 23. Yes. Ota nima shokerie Jehova ngatho ni undu wa utugi wake na maundu ma magegania maria ekaga ciana cia kirindi. Bwana Yesu asifiwe. Ati tucokagerie Jehova Ngai ngatho ni maundu maria atwikaga. Na ndauga tuticokagia ngatho tondu maundu ni mega. Tuticokagia ngatho ni uria turathimitwo. Tuticokagia ngatho ni undu uria ciana citu irathie wega. No tucokagia ngatho ni tondu ni wendi wa Ngai tuikare tukimwiraga ni wega. Ni wendi wa Ngai akaigua atonua twitu tuihurite rwimbo rwa ugoco na rwimbo rwa gucokia ngatho nigetha akinyirwo ni ngatho citu ri tukamo provoke atwike wega oro na makiria. Praise the name of the Lord. Mwathani akumio. Riria twacokeria Ngai ngatho ni tuhutagia ngoro yake. Riria twacokeria Ngai ngatho ni tutumaga agarure attention yake kuma kuri andu aria angi na akamirehe hari ithue. Ni tondu ni arikia kuigua mundu wina grateful heart. Praise the name of the Lord. Ngai akumio. Ni mwini kuri andu aritu kuga thengio. Praise the Lord, church. Bwana asifiwe. Ni mwini kuri andu aritu gutumura kanua kao kuga thengio. Bwana Yesu asifiwe. No riria wauga thengio kuri mundu wiragwo thengio akaigua wega. Kuri mundu wiragwo thengio akaigua wa muhe therapy. Kwi mundu wiragwo ni wega akaigua na mundu ona no ndimwike wega oro na makiria moria ndiramwikite ira. Praise the name of the Lord. Na ithuĩ turerwo atiriri riria twacokeria Ngai ngatho ri ni mawiko maria twikire ri tumuprovokaga oke hakuhi na ithuĩ oro na makiria. Praise the name of the Lord. Na ni tondu ni atuhete muru wake wa mumwe atukwire na akwe tondu wa mehia maitu wapendwa ni nginya tucokagirie Ngai ngatho hingo ciothe na mahinda mothe tukeraga Ngai ni wega. Praise the name of the Lord. And I said in the morning that point number 1 niki kihanikaga kana guthiaga atia twacokeria Ngai ngatho. Praise the name of the Lord. Jiguaga riria turi in events ni hagiaga na mundu witagwo mucokia wa ngatho. Ithe tiguo andu macokagirio ngatho niki? Why do we thank people even in events? Meka wega. Ona kuri angi menda gutamburwo. Ona kuri angi menda kugwetwo. Yanake aria marabire tent ici. Ona ngania ni aratu assistire hana iguo cokeirio ngatho. Praise the name of the Lord. Riria wacokerio ngatho kana wa mention ni uiguaga wega. Bwana Yesu asifiwe. Riria twera Ngai witu ni wega ri nake tumuprovokaga eke atia. Praise the name of the Lord. Na ndauga maundu matano maria mahanikaga twacokeria Ngai ngatho. Praise the name of the Lord. O tugikenagira kiumia kia makindu o tugikenaga ati muru wa Jesu Kristo ni arekereirio ke guku muthi na nigetha akue na nyarirwo ni tondu wa mehia maitu ni twagirwo ni gucokeria Ngai the wa mwathani witu Jesu Kristo ngatho ni tondu wa kuheana muru wake wa mumwe. Praise the name of the Lord. Na ndauga my very last point, thanksgiving brings restoration. Riria twacokia ngatho mwathani ni atucokagiriria. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Give me 1 John 41 and 44. I think Modo wa control room ne ago convert me to a PDF. Maybe he'll send it to the chair and then he'll share to the church due to time. So just give me John 11, 41 to 44. Riria twacokeria Ngai ngatho
maundu maria mahanikaga ngwaria horo wa maundu matano tu maria mahanikaga riria twacokeria Ngai ngatho na kirikano ikauga atiriri magikieheria ihiga nake Jesu agitira maitho akiuga atiri awa nidakugatha ni undu ni wajigwa. Praise the name of the Lord. Gwikirikanio yaiko kiugaga awa nidagucokeria ngatho tondu ni wajigwa. Praise the name of the Lord. Riria twacokeria Ngai ngatho ni acokagiriria maundu maitu. Praise the name of the Lord. When we give thanks to God, He brings restoration in our lives, in our businesses, in our ministries. Riria twacokeria Ngai ngatho ni atucokagiriria, ni acokagiriria micii itu, ni acokagiriria biashara citu, ni acokagiriria kuria turoneka ta tuhatiriirio, agatucokereria, agatuhumbariri, agaturirikana riria twamucokeria ngatho. Mwathani akumio. O tugicelebrate Palm Sunday na turakenera muru wa Ngai uria kunyarirwo, reke tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa gutwe murio wake wa mumwe, nigetha okia tu restore, nigetha okia cokererie maundu maitu maria mathiete nathi. Tukiingira thiini wa kiumia giki gia Palm Sunday kiria kirambiriria muthenya wa umuthi, reke tuingire kiumia giki na ngatho ngoro-ini citu, tuingire kiumia giki na ngatho kuri Ngai ni tondu wa maundu maria twekeire. Praise the name of the Lord. Mwathani akumio. Point number 2. Thanksgiving brings deliverance. Thaburi 50 kamuhari ga 14 na ga 15. Riria twacokeria Ngai ngatho ni arehage ukuri. Bwana Yesu asifiwe. Riria twagia na ihinda ria gucokeria Ngai ngatho ni atukuraga. Kirikano ikauga atiriri rutagirai Ngai igongona cia gucokia ngatho akihingagirie uria we iguru muno mihitwa iria wehitire. Ukihingagirie uria we iguru muno mihitwa iria wehitire. Praise the name of the Lord. Riria twacokeria Ngai ngatho na twamurutira magongona ni atucokagiriria. Praise the name of the Lord. Kirikano eko kauga atiriri, He restores. You know, I like the English version. It says He restores. When we learn to give thanks to God, He will restore you. Praise the name of the Lord. Riria twamenya gucokeria Ngai ngatho ni ari gucokagiriria. Praise the name of the Lord. Na ni ari gukuraga. Praise the name of the Lord. Na ni ari ruaga bara ciaku, na ni ari rugamaga ithenya-ini riaku riria wamenya gucokeria Ngai ngatho. Praise the name of the Lord. Tuheka muraini ga 15 tuigue kirikaniro kirauga atia. And verse 15 is the one that says that God will deliver us and God will fight our battles and God will stand for us. Praise the name of the Lord. Nige muthenya uria ukona minyamaro Ngai niga guthara hario nawe ukigoshe. Praise the name of the Lord. Riria wacokeria Ngai ngatho ni ariuka guguthara muthenya wa minyamaro. Mwathani akumio. Muthenya wa minyamaro ni ukinyaga na muthenya wa minyamaro ni ukiaga na gutire mundu umenyaga muthenya wa minyamaro ugikia. No riria wacokeria Ngai ngatho ni ariukaga agagukura kuma he minyamaro eyo. Praise the name of the Lord. Muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu o kimwe tu oinero ria ruturagio ni aria arathime tunua twao. Erohimu ari gukeithiria muthenya o umwe tu oinero ria ruturagio ni aria arathime tunua twao. Praise the name of the Lord. Ati muthenya wa minyamaro ona riria urikia
Angĩkorwo nĩ ũrĩkorwo ũmenyete hitho ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ arĩgũkũũra. Hello? Hey, nĩ ndaigua amen ta yaugwo handũ. Praise the Lord. Atĩ rĩrĩa ũrĩmenya gũcokeria Ngai ngatho, mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ. Mũthenya ũrĩa andũ marĩkorwo metereire ũconorithio, Ngai agwĩkĩre kĩũndũ. Nĩ tondũ igongona rĩrĩa ũrutaga rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩrĩkũrũĩrĩra, nĩ rĩrĩrũgama kanya-inĩ nĩ tondũ waku. Praise the name of the Lord. That gratitude is the right attitude. Praise the name of the Lord. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu, ũtũũrie kanua gaku rĩrĩa ũtũũragio nĩ arĩa arathime. Praise the name of the Lord. Atĩ mũthenya wa mĩnyamaro rĩrĩa ũrĩũka, Mwathani to nĩ ũrĩkĩtie kũmũrutĩra igongona na nĩ wĩharĩrĩirie wega, Mwathani no arĩrũa mbara ciaku. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ kĩndũ kĩhutagia Ngai ta igongona rĩa ngatho. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ igongona rĩhutagia Ngai ta rĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai kũmwĩra tu nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Praise the name of the Lord. And our point number 3, thanksgiving provokes the blessings of God upon your life. 2 Chronicles 1:6-7. Atĩrĩa twacokeria Ngai ngatho nĩ ta kũmũgeria tũkoragwo tũkĩmũgeria. Rĩrĩa twacokeria Ngai ngatho tũhutagia ngoro yake, tũkarahũra, tũgatũma arahũke nĩgetha oke eke maũndũ marĩa andũ athĩ matangĩka. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa twacokeria Ngai ngatho nĩ kũhutia tũhutagia ngoro yake na tũgatũma move kuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na nĩgetha okĩone atĩrĩrĩ, no ũyũ waririkana gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ndĩmwĩkĩire. Praise the name of the Lord. We ũngĩheaga mũndũ kĩndũ ona ũkamũhe indo cia bata na ndacokagia ngatho rĩ, no concentrate nake, ũmũhe rĩa mbere ndagũcokia ngatho, rĩa kerĩ ndakuga nĩ wega, rĩa gatatũ ndekuga nĩ wega, no ũmũhe rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Angĩũka acokie ngatho auge nĩ wega, ona nĩ ũgũthongathonga harĩ o mũthikĩrĩria arauga atĩa. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa twacokeria Ngai ngatho nĩ athengathengaga harĩ ithuĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie wega. We provoke the blessing of God in our lives. Praise the name of the Lord. And due to time, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa 2 Chronicles 1:6-7. Nake Suraimani agĩkĩambata agĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩu gĩa gĩcango o hau mbere ya Jehova, o kũu kĩarĩ hema-inĩ ya gũtũnganwo, na akĩrutĩra igũrũ rĩakĩo nyamũ 1,000 cia mahaki ma njino. Go to the next verse. Na rĩrĩ ũtukũ oro ũcio Ngai akĩmumĩrĩra Suraimani akĩmwĩra atĩrĩ, hoya kĩrĩa ngũkũhe. Praise the name of the Lord. Warutĩra Ngai igongona nĩ arĩũkaga nginya akũhe options cia gũkũria atĩrĩrĩ, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa. The Bible says in English that God appeared to Solomon and told him, tell me what you want. Praise the name of the Lord. Warĩkia kũrutĩra Ngai igongona nĩ arĩkũheaga nginya options yo ũkwenda ngwĩkĩre atĩa. Mwathani akũmio. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa twarutĩra Ngai igongona nĩ tũhutagia ngoro yake na tũgatũma atũkuhĩrĩrie. Point number 4, thanksgiving brings multiplication in our lives. You can get that from the book of John 6:11. Nake Jesu agĩkĩiyũkia mĩgate ĩyo na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho. Praise the name of the Lord. Na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩgaĩra andũ acio
maikarĩte thĩ ona ciũngũyũ nacio. Praise the name of the Lord. Ndĩraria ũhoro wa gũcokia ngatho. Rĩrĩa wacokia ngatho, Ngai nĩaugithanagia maita kĩrĩa wĩ nakĩo. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa wacokeria Ngai ngatho, ona korwo wona wĩna kanyamũ kanini, Ngai nĩakaugithanagia maita. Ĩhi nĩ mũraigua hau? Mwathani akumio. Rĩrĩa twamenya thiri ya gũcokeria Ngai ngatho andũ a Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ekaga marĩa andũ a thĩ matangĩka. Nĩ kũrĩ icerera Ngai angĩgũcerera narĩo rĩtarĩ rĩa kawaida rĩrĩa wamenya kũmũcokeria ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Nake Jesu agĩkĩoya mĩgate ĩyo igũrũ, arĩkia gwĩka atĩa? Arĩkia gwĩka atĩa? Torio ũcio ũngĩ kana nĩacokagĩria Ngai ngatho. Na tocia kanua. Thanksgiving is a sacrifice by itself. It's a sacrifice that will touch you. It's a sacrifice that will pressure you. It's a sacrifice that will make you feel pain. Praise the name of the Lord. Arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, Ngai nĩahutagio nĩ ngatho. Arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, mĩgate ĩgĩkiugithanio maita. Praise the name of the Lord. Na kĩrĩkanĩro kiuga hau rũgongo atĩ arutwo a Jesu nĩmamũrĩtie atĩrĩrĩ, mwathi witũ, njeci ĩno tũkũmĩhe kĩ? Na nĩguo ĩrĩ nyingĩ. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo nĩ ona tonyihanyihĩirwo mũndũ wa Ngai, cokeria Ngai ngatho karĩa kanini wĩna kwa kaugithanie maita. Angĩkorwo nĩ ũnyihanyihĩirwo nĩ wĩtĩkio, cokeria Ngai ngatho akũihũrĩrĩrie. Angĩkorwo nĩ ũraigua ũtungata ta ũrakũrema, cokeria Ngai ngatho oke akũihũrĩrĩrie. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The secret is thanksgiving. Praise the name of the Lord. And gratitude is the right attitude. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩnini kĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ ũĩ thiri ya gũcokia ngatho. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa wamenya gũcokia ngatho, nĩ ũkũrĩ mĩrango ĩrĩhingũraga. Rĩrĩa wamenya gũcokia ngatho, kũrĩ mĩrango ĩrĩhingũraga ona ũtakũrũa mbara, ona ũtagũtinda ũkĩng'ang'ana, waruta igongona rĩa gũcokia ngatho, mĩrango ĩyo ĩkahingũka. Because God honors thanksgiving. Praise the name of the Lord. Na nĩ tondũ wa mahinda ngĩrĩkĩrĩria. My last point. Rĩrĩa wacokia ngatho, you position yourself for more blessings. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa wacokia ngatho, you position yourself for more blessings. We can get that in the book of Jeremiah, chapter 30, verses 19 and 20. Thank you very much. Thank you very much. Na thĩinĩ wao nĩ gwakĩiguagwo ũhoro wa gũcokanĩria ngatho na mĩgambo ya ndũrũhiũ cia gĩkeno. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa ũrathiĩ gũcokia ngatho na rĩrĩa ũrathiĩ kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho, thiaga ũkenete. Praise the name of the Lord. Nĩndaigua secretary anĩrĩra mwĩna kiumia na mwĩna mũthenya mũbangĩte wa gũka gũcokia ngatho. Ndũgoke tu gũcokia ngatho tondũ nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho. Ũka ũkĩaragĩria Ngai kĩrĩa ũgoka kũrehe. Ũka ũkĩmwĩraga Mwathani tondũ nĩndarehe igongona rĩrĩ. Mwathani nĩũĩ gwakwa gũikaire. Ambĩrĩria kũruta wĩra. Praise the name of the Lord. Tũtigekage maũndũ ta mũtugo tondũ nĩmekagwo. Tutikarokage tondũ nĩkũrokagwo. Do it with a revelation from the word of God. Praise the name of the Lord. Give us verse 20 as I conclude. Rĩrĩa warĩkia gũcokia ngatho, ciana ciao nĩ ikonagwo itarĩ ota ũrĩa ciatariĩ tene. Praise the name of the Lord. Nĩ ũrenda ciana ciaku icenjie? Nĩ ũrenda mũciĩ waku ũgarũrũke? Nĩ ũrenda Ngai agũcerere? Ĩra ũcio ũngĩcokagia ngatho. Thanksgiving is the key. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na kĩo kĩrĩndĩ kĩa andũ gĩikare mbere yakwa kĩrũmĩtio
kirumetio wega na ningahura aria othe makihinyagiriria. Praise the name of the Lord. If you want God to fight your battles, just give thanks. Praise the name of the Lord. Agikorwo ni wenda ciana ciaku icokererio, agikorwo wenda maundu maku maikare wega, ira ucio ngicokia ngatho. Praise the name of the Lord. Ciana ciao cigicokio o ta tene. Praise the name of the Lord. Nake Ngai akionana na aria mamanyariraga ni tondu ni mamenyire thiri ya kuruta igongona ria gucokia ngatho. Praise the name of the Lord. As we celebrate this week of Palm Week and this Holy Week and the Passion Week, rekei andu itu tiga celebrate tondu ni ukaga o mwaka, no rekei tukorwo na gurio atiriri ni Ngai ni arutire muru wake wa mumwe oke akue ni tondu witu na ithwe ni ithenya ritu ria gucokeria Ngai ngatho nigetha tumuhutie na nigetha oke maundu-ini maitu maria maratuthinia. Praise the name of the Lord. Niria twarutira Ngai igongona ria gucokia ngatho ni tumuhutagia na agacokereria maundu maitu, aka multiply maundu maitu, agatu restore ni tondu ni Ngai mwega na mwihokeku. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Wow, turi arathime. Secret ati kumenya gucokia ngatho. Wacokia ngatho, wacokererio, ukaderivwo, ugakurwo, ukaprovoke Ngai, gacoko ukahurirwo maita na mwishoe ukapositionwo in the right place. Ngai aroturathima turirikanage gucokia ngatho kuringana na uria twero ni muhunjia Mr. Gathogo. Ngai akurathime, agwike wega, akuheage ciugo nyingi njega cia kwiraga andu a Ngai niguo magatuika akumenya uria kwagirire guikarwo mbere ya Mwathani. Thengiu ni undu wa kahinda kau, na riu ni tuoka mwisho wa githomo gitu. Tukurugama na iguru tuge kirathimo na tucokie Bible firstly na rwimbo rwa number 307. Turugamei together grace. And the grace of our Lord Jesus Christ, ni ngumutongoragia njitagwa mwihaki wa ngige na Mwathani muhonokia wa ngoro yakwa. Have a blessed week ona tukirikia ku observe the Palm Week. Thank you. Undongorie Mwathani Jesu de moge diweroine de moho the mwene hinya nyitana guoko gwaku we mugate wa iguru honia ngoro yakwa honia ngoro yakwa githima kia mai ma moyo theruka thĩinĩ wakwa narĩo itu rĩa ũtheri nĩ ngwenda rĩndongorie norĩo rĩngĩ nyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ
mondo tige makia aka